Ni aikari na ahũthĩri a barabara ya kuma Mwea gũthiĩ Embu na arĩa matetete kumana na kwenjeka kwa marima barabara-inĩ ĩno, aikari makiuga atĩ makoretwo magĩkaĩra thirikari kũmathondekera barabara ĩno ũndũ ũrĩa ũtakinyanagĩra, kuona atĩ nĩ ĩracũngĩrĩria mĩtino mĩingĩ na ngari gũkorwo igĩthũka. Hii njia inaenda kwa kina Kediki. Hii ni mashimo hapa. Tumepoteza watu na tumekasidika. Tukuaga wa muthenya, gari za mirazi na tuua. Sasa hizi ni marodi sasa. Mtu kama mimi jana nilikuwa karibu kuongewa na gari pale Nice. Sasa naona washa cream damu mwingine huku. Hiyo ni mbaya. Mutino-inĩ wa ica ikuhĩ nĩ ũrĩa watigirie andũ 8 makuĩte muothe wa Jumamothi thutha wa rori ĩrĩa yageragia gwĩthema marima-inĩ maya ya gũthire na ĩgĩkomera tukutuku na andũ 8 magĩkua. Aikari makiuga atĩ makoretwo makĩgerera moritũ-inĩ maingĩ makĩria rĩrĩa marahũthĩra barabara ĩno, kuona atĩ nĩyo barabara ya Mwea ya gũthiĩ Embu. Na ndĩratondera ũhoro wa barabara ĩno ya kuma Makutano gũthiĩ Embu, na barabara ĩno ĩgere marima mũno na andũ nĩ marakuĩte marakuĩra bare Disoiro, na ndĩroria andũ makeniha barabara ĩno korwo no mahote gũthinga marima acio tondũ andũ acio nĩ marakuire, icio nĩ family irorio nĩ andũ wao, na nĩkĩo ndĩroria na gĩtĩo akeniha mangĩtĩkĩra marima acio mathinge tondũ ũguo andũ marakua ti wega. O mweri tutiraga kana o thutha wa kindu ta wiki igiri tutiraga gukorwo na maundu ma visanga cia accident barabara-inĩ ici citu, nginya kumagia Kutusi guthikagio, ni ukuona ingi kuma Kagio guthie ya Mutithi ihitukiire Kandongu, no twende turorerwo barabara icio. Aikari amatarĩirie arĩa marathondeka barabara ĩno makoretwo magĩtiga marima maya ũtheri, na ũndũ ũrĩa ũratiga ũtheri ũgwati-inĩ ona makĩria rĩu makĩũria ĩkorwo ĩgĩthondekwo. Koguo rĩu barabara ĩyo rĩngĩ ũria Keniha nĩ mathondeka mathinge marima macio nĩgetha andũ matige gũkua, nĩgetha andũ aikari othe aikari marĩa marahũthagĩra barabara ĩno ma Mwea matigakorwo na ũgwati. Ũndũ ũcio wa rori ageragia kweherera pothole no nona akĩthi magĩkunana na mũndũ wa tukutuku, kĩgukorwo pothole cio gũtiarĩkana ciarĩ thondeke mũtino tocio nũngĩavotire ku avoid, no nĩ ũndũ wa negligence ya Keniha kwaga kũripia barabara ĩyo nĩkĩo na maũndũ tacio magĩkĩka. Na kwa igoti-inĩ rĩa Wangũrũ nĩkuo ndereba ũrĩa watwarithagia ngari ĩno Njidirabu Mwaniki akoretwo agĩkinyio, na kũrĩa igoti rĩathanĩte ahingĩrwo thikũ 14 nĩguo ũthuthuria ũkorwo ũkĩrĩkĩrĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.